na ngwiciria nginya corruption ile koretwo kuo ngwiciria roneka ta tenge komera muno mwena wa mbeu njithi nikio rona nginya athuri maikangitie tumiaka nio maraheo marugamirire commission ta icia mbeu njithi materere bwana Maina ngigucokia hau bere gatene tradition ya Mugikuyu ri ni hari marika ona riu no kuri na he handu hakinyaga rika rikanengera riria ringi rithie na mbere na ungikorwo wi mundu wa mathako ri he ihenya ritagwo ihenya ria relay ugatengera na batoni wakinya hari uria wagirwo kunengera ri ukamunengera nake agatengera handu hariku hau hatigara na nie ingiuga ti ate tutirenda andu aria akuru makorwo utongoria-ini they are very important na niguo ngwirire andu aya akuru ri ni ababa na mami tutirari uhoro ati andu mekuraihu no riu turauga atiriri ni ihinda riega na rikinyu matunengere baton twaneo kiria ri tunyite tutengere tondu Mugikuyu akikira keina atiriri ati mwana ndanyitagwo na njara yo mutho anyitagwo na yorio utonye theinyi twoeki na riu ithuiri hindi itu ni nginyu tunyitwo na njoro na kiria na guoko kuorio tutwarwo hari utongoria-ini uguo tutirauga old is gold na nitukwenda advice yao and so far haria makinyete ri ni mageretie kuringana no hoti wao tariu Maina ri wewe mukristiano na we mukristiano ri Jesu ria tuhoyaga riri ari guku thi ri arutire wira miaka 30 tu agwecia 33 na ndigikioirwo muno to ndikirire leader kuria kanitha wa Anglican agikorwo Jesu ni amekire impact ena miaka eyo ri na tha icio muthi uyu turaria demo Kristiano ri mbeu njithi nao mangiheo opportunity matongorie tha ici ugwiciria Kenya gikorwo handu haigana atia riu ri mwanjira nume gitonga kwangia nikindite niguo maroria ni tondu riu ri aya nio marandehera tunyamu tonga itubeca nio makiri marimite mundu Sakaraja agiuka agacingiri kuria ndaroka na kindu arauga muthure ni mukono ria ngeka mundu ngegoka hana keviti uo agakiuga Jesu moyare kiraini mundu mitiri makakiuria ai ona kono eri mathabu mahuthu Karaja wa mbere ri ni gwenda kuga andu aya elderly kana andu aya akuru actually ti andu aya akuru andu aya ciari itu amami ababa ni andu important muno tariu he muthuri wetagwo bwana Pastor Chege na Pastor Chege ri ni wa kanitha wa KAG na kuria Fiafe na ni kuri mapasta meho maigi muno tariu he mu bishop wetagwo Bishop Maina wa kanitha wa Holy Redeemer Faith Fellowship mundu cio mataro make ni marabatarania muno thini wa utongoria uguo ndungihota ona wi mundu mwithi utari na mataro mandu tacio athuri acio a kanitha ni athuri ega muno na ni mari mataro maingi uguo tikuga ati ni tuma despicete kana ni tutirona tari andu ni andu na ni abata muno ni tondu nayo mbeu njithi nayo ningi ngiaga kurorwo ikirirwo ka balance ni gakoragwo na andu maramariria ri ni uraga he muthuri ungi nake witagwo bwana Munya ni mayanko etagwo Munya kana Muriithi akoragwo haria police station Njoro police station ire opposite muthuri ucio nake ungimuthikiriria ena mataro maingi muno so ni turi na athuri matuhete backing njega muno turi ta young people na ni kuri na athuri maracuthiriria makona na nima haha hena mwihoko njuge atiriri mwana riri aciarirwo tariu nie ri andu ni makenire muno gitumi ki andu gukena muno ni tondu Karanja wa Gacingiri ni aciarwo ri ni tondu hena mwihoko ni ngamahe mwihoko na riu kiriro kiria gicokete ri ni ati miaka 30 ni yakinya kana miaka 20 ni yakinya muciari uyu handu ha ni ngamuthika ri agakora muciari uyu ni athika so kieha gigacoka bururi-ini na gigacoka he mundu ni tondu mundu ucio arari na hope kana aciari makoretwo mena hope nene muno na ithwe no riu handu haria ndakinyira ati ni ndambiriria kumuteithia ni ambiriria kuria kindu giakwa kana ni ambiriria kuona he na Karanja wako ena twana Karanja wako ni agia mutumia Karanja wako riu no oke ni thini wa society no ete atumia twendia mahe kamutu riu no ikiu nikio gikeno kia muciari no riu ri hakinya hau ri ugakora ni anyuire njohi ni anyuire bangi ni agire kila kitu na nikio turauga atiriri ni kwihoya turehoya twinyihitie muno korwo twetikirika hari aciari aitu metikire tu matuhe opportunity ya kumatungata tha ici nigetha tondu tariu he maundu maingi muno mekikaga tukona biu
riria uratwarithia ngari ukona kai mami wanyu no atahaga mai tari gwitu mami atahire mai agituciara agiturera agitaha mai agika ndari akinyirwo ni mai na nie ri ndi no ndu ingika njoro mai moneke haya mami agereire bara njuru ni ndakura ni ndagimara ni ndona wira ni ndambiriria gwika maundu makwa na bara ĩyo no thuku na ndi no ndu ingika nirona na nikio Paulo ri ndi mundu wa kanitha muno na ndi muhonoku Jesu ni mwathani agocwo no kwenda kuga Paulo erire atiri Timotheo reke mundu wothe ndakanaire withi waku oguo riria urona tugitia ri ni kukiririria mundu guka kuira withi witu tari wiki kuhengerekano na nginya njoro ri MC uria wathurirwo ri mwiri ahana tari mwanake no miaka na over miaka 45 ni mundu mukuru no kamwiri no igwe ni ta mwanake riu ni ahingire office na office yo agitwara gwake muci na ni uhoro nginya ungihurirwo thimu haha urie kana ni kuri ni ndo wa covid aca ti covid ungikihinga office ate riu MC wa njoro ona andu angi mungimera njoro marakwirorera haha acindime haha ni marakwirorera na andu angi ni marakwirorera ungimera mahure thimu umorie office ya MC wa njoro ri eha ukuigwa makwira ni yahingirwo so ni wega tuhe mundu wina uigiririki wa utongoria na ndaugire atiriri ni kuri difference ya mutongoria na muteti na haha uguo ri ndigo gucokeria mwaro tondu no wakiaria cia akuru na kireke gukiongereire na no wega muturi agituhutirie uhoro wigie andu maroria atiriri ni tondu ni kamutugo gakoretwo karikuo tuguhota atia gucenjia tutigithukanie mbeca ici ndirane ndirihite nyumba mieri iri ni ndareherwo ni muteti haha njira banga yuthi 10 hau ni mukuria mundu 5 nake mundu gwetwo muturi aroka naguo ko gutari kindu agakiuria riu ri tukuhota atia na ungira mbeũ njithi wenza kwatia ikiuga atiriri bwana Maina muthwairi akiuga mukono mutupu haurambu na maita maingi ungithie mashinani ni woiguaga coro mai kana ona gitunywo mwana ni ikagirio mungu riu uguo ni kuga jeshi gicinwo kini no he undu umwe ungenetie na kaunti ya Kiambu handu hothe thiete handu Kiambu yaruma andu riu ni makinyite handu makamenya mbeca ici tuneagwo hindi ya githurano wona twari harenti mieri iri na mbeca cia githurano ri mundu aingiraga turiganirwo riu andu ni mamenyete no ni uria ingenda kwira andu tondu mbia githurano giki riu ni igwitwo ni cianyu handu we waigua hena indo ri weria no muramure pio taitakari o ringi no muramure ukaiga mwena uyu na imwe kaje toka ngaira nigetha nani ngakihota gwicukuma campaign uguo indo itanga iria cigukana indo ni irio tondu no indo citu iria tungianengerirwo riu nguga twita mbeũ njĩthĩ tutigetigire ona acio ngi mundu kwenda giti ndagetigire kuingira tondari na mbia aria magoka na indo ni magoka nacio ni tukamateithia kumonia uria mbeca ihuthagirwo no kula kwa huyu atakuja lakini kura ni kwetu na urona tarigi itumite githurano ithurano ya tukoretwo tugitabania mahinda kwa mahinda ikorwo na goro muno makiria ukaigwa ati mundu agetha gitirwo kia mubunge kwa mundu yahuthira kuma milioni 7 guthie na iguru oko ni MC ukaigwa ni gwetha milioni 2-4 agietha giturwo kia MCA niki kuretwo ugigicungiriria iturwo ici uko na goro gukinya andu magetigira ni ungumania tondu ungumania wekaga atiriri mundu mwake mathira indwe wiki akariganirwo ari angi riu ari angi magatura mahoyaga ni twatwikire riu ahoi na mbeca ni cito tondu ithuĩ turutaga igoti ni ukona ona thirikari igoti muthenya ungi ni rirakire ati igoti rirarutwo ni ithuĩ turutaga igoti no ni undu wa ungumania ri andu anini nio meigagira mbia riu meigira ri nicio mokaga kuhaka Wanjikũ nacio kuria Kianda riu ona mundu utauma na mbia ta icio ri akendia mugunda nigetha ahuranire giturwa akendia kagombe gake he mundu thuri ta riu njui wendirie endagia ngurwe akirugama MCA akendia ngurwe ciake ciothe andu mamwiraga munene nowe no mathi na hau nja makauga ni hoteli riu makiria ngurwe ciake riria onire yatigara emwe akigona giti ndekwenda uguo ungumania ni utumaga andu mahane tari matuka githurano gituike expensive na nikio ndiratara andu ngauga atiriri mutikaigwe mwena wasi we indo cioka ri inyueri yai tondu riri agikorwo indo icio ciari ciake barari na itiakire bara ciathire muhuko wa mundu ri na mundu niwe woka gwetia gitiri ni turia tutari na wasiwasi
no tukamenya ona tukiriaga uyu to ni citu turenda no mwaka turori uhoro wa rucio rwitu because Maina umuthi twatuika hopeless hindi ria tugakura generation iri egoka ona wega twika hopeless riu no muhaka ithue ni ithue riu twiho tunyite usukani to make sure indo ni ciathi na mutaratara uria wagireire thegio na ringi tuthi tukinikiriirie uhoro wigi uteti wa ciama kuratwika riu thaici kiria kiraria ni kiama kiria kina uge ona muno makiria tutira focus na uhoro wigi wigiririki wa mutongoria hindi mo kuigwa makiugo uhoro wigi popular party compare na popular candidate ukarigwa ati ni kiama kana ni mundu wa mbere ri ciama ri thiini wa rugano rwa bururi witu wa Kenya kana history ngicokera ri riria riothe kurathi kugia transition ni kugia na ciama nyingi uguo ni turatanya ati next year ni gukugia na ciama nyingi na ni tukionete atongoria Moses Kuria mundu agoka na kiama giake Mathakaru agoka na giake Mwangi wa Kionjori agoka na giake na nginya Uhuru ariona kiama giake na Ruto akiriona kiama giake gitagwo UDA koguo ciama ni ciguka nyingi na ni tura expect nginya bunge ni gukorwo ina andu aingi a ciama nyingi ona ni gukugia na andu aingi muno meguka na independent uguo kiama at the moment thaici gutire kureiga wega ati undu ungiuga ati kiama giki nikio ni tondu presidency ni irehera hoke presidency ingi no ngirora noguo kwahanaga ona 207 na nikio onire the last term ya 2013 ya president Kibaki ni ari na maundu maingi muno ma ciama ukona mundu neuma na hau niho wa PNU maumire anaki ake ciama icio ciothe ciokire kiama kimwe tu no kio gikoragwo gi consistent na ni undu gitari kiaruta president kia ODM kiu tu no kio kiama giikarite miaka 20 na ringi ona makiria no ici ingi ciuka cigithiraga so andu aitu matiga focus muno at this time na kiama ni mambe marore andu uria mangiruta wira na hau twerwo akoro ni mbeca mundu arehe especially mundu anaikarira ringi giti kia MCA mundu anatuike kanjura agwitira mbeca thiugire na ndukaigua giconoka ona ni huriraga thimu njire he tubeca turari o mwecimi wai ndugiuke ona yo kihutia kindu no tugakena mundu agikuhe ngiri ta riu ni ingitwo ni mundu njorwa njire reke nguhe ngiri no nguoya ngiri ona njikie muhuko na twendere koguo ni wega mbia cioka reke turie no kura turirikane ni gwikaranja wa gacingiri MCA njo aya ona muturire gukuria horo wigie uteti wa ciama uri uthite na mbere na ciama ici ri andu ari ingi muno maraihurira ndebe no mbeũ njithi na ndiye kana niyo atakwina kiama kia mbeũ njithi giukite kana ni giguka tweterere kiama ni giguka na tariu niyo na ngirugama kuria Kiambu andu nduthi ni maranjitite tondekire umwe wao maranjuria riu muturi wa nduthi ri ukwenda tuingire kiama kiriku kana okiri na giaku tukiingire kio no ndiramera atiriri ni twambe tuhorere kidogo so far kuma twandikire candidature na jeshi ya nduthi county ya Kiambu constituency othe 12 kuma manyu mathutha tu approachetwo riu ni ciama inya kuga riu muturi wa nduthi ri kayo tangingira kiama giki kiama giki no maita maingi kiama ri ni njira ya gugutwara hari utongoria tutire na ciama numu ati kuga riu ni twageretie na Jubilee tani ndari legal member wa Jubilee no riu ni unakiona uria maundu maragithie so kiama is a legal vehicle ya gugutwara haria utongoria-ini na ihinda ria kinyirira ri ni tukuingira kiama kiria kiagireire na no tura consult na andu account ya Kiambu manjire riu muturi ri ithue ni toni turakwenda muno ri kiama kiria twaguthura nakio ni giki ingira kio noguo tugeka aya ni mahinda maitu ni mathite muno na ni makiinikiriria no nyende kuigwa muhwa waku muthuriti Karanja iguru rigie wandikithia wa andu guikia kura uria utanyitwo gukorwo kiambia kindu mweri wa 10 na bande ni mbeũ njithi aria matiandikithie muno makiria aria ringi kuri makinyitie miaka 2017 no matioete kura matiandikithie guikia kura ange matiakinyirie ni hindi makinyagia na thaici riu kori rita ria mbere gukorwo makiandikithio na gukorwo makiheo kanya ga guthie guikia kura ni gwenda guikia ritana riakwa ndita Karanja wa Gacingiri andu aya anini especially aria mararikirie form 4 last year but one miaka 3 mihituku kana 4 mihituku ni meumirie na njira nene muno nigetha moke ma decide no gutuika mutongoria wao na uhoro ucio wa kwiumiria reke ukorwo wi personal reke tutikaringiririo tondu ni mutongoria tondu we ni uramenya fiu mathina maria we ugereire ugitamaka ugetha wira ugetha ki
wĩumirie na njĩra nene mũno nĩgetha tũgathiĩ tuoe kura iria cibatie. Ũndũ ũngĩ wa mũico, kĩama niĩ hakinya ihinda rĩa kũ-decide kĩama nĩ ngeta andũ othe a Njoro harĩa marũma representative wao makurubu-inĩ makanitha-inĩ nĩgetha manjĩre atĩrĩrĩ ũrenda tũthiĩ kĩama kĩrĩkũ, tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ twaiguana nĩ tũgaikanĩria kura 2022. Kĩndũ gĩa kerĩ mũrenda tũhũthĩre ngari ĩrĩkũ, mauga UDA sawa, mauga kũrĩa makauga it's okay. Yeah. Rĩu rĩ ndũkĩrĩ andũ a Kiambu ũrĩa ũkwenda tũkĩinĩkĩrĩria. Andũ a Kiambu nĩ ngwenda kũmũgeithio rĩngĩ na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũingĩra tabarĩra ĩno ya Kameme gũtwĩrorera. Niĩ ndĩ ta mũturi wa nduthi, ndĩ mwana wanyu na ndĩ your brother, na niĩ ndamũhoya tafadhali mwĩtĩkĩre mũnyite guoko nĩgetha tũthiĩ thabarĩ ĩno, to thabarĩ ndaya yanjagia na ikinya rĩmwe, na nĩ tũnyitĩrĩirwo nĩ anake aitũ, tũkanyitĩrĩrwo nĩ kanitha, no ndamwĩra ndĩrĩ leader kanitha kũrĩa wa Anglican, koguo ũhoro wa Ngai nĩ tũĩ mũno na nĩ tũyũkĩtie mũno. Ndamũhoya tafadhali mwĩtĩkĩre tũnyitane guoko tũthiĩ thabarĩ ĩno, tondũ andũ erĩ matingĩthiĩ thabarĩ matekũiguana. Na Ngai angĩkenda mwaka wa 2022, Ngai angĩkenda akinyie na ahingie merirĩria ma ngoro citũ, nĩ ngatuĩka gavana wanyu wa Kiambu, tondũ nĩ mũrutĩte wĩra mũritũ, nĩ mũtũthomithĩtie, nĩ mũtũrerete wega na ihinda rĩu nĩ ikinyi. Ngai amũrathime. Karibu sana. John Karaja, na andũ a Njoro. Andũ a Njoro nĩ ngũmwĩra o ta ũrĩa ngoretwo ngĩmwĩra thĩinĩ wa ground atĩ mbura nene ona yaura no nginya ĩke, na rũgendo rũrĩa mũthiĩte mĩaka 5 ũguo rwa mathĩna rwa maũndũ maritũ rwĩ hakuhĩ gũthira na gũtirĩ yuraga na ndĩkie. Ngwenda kũmwĩra atĩ niĩ nĩ ndĩrutĩire gũtuĩka mũtongoria wanyu wa MCA na nĩ tũrĩnyitanagĩra maũndũ maingĩ, ndingĩthiĩ thabarĩ ĩno ndĩ nyika. Na ũndũ ũngĩ wa mũico ngwenda kũrĩkĩrĩria nakuo nĩ ngwenda kũmũgeithia inyuothe arĩa mũkũndũmĩte ndĩmũgeithie, ũguo wĩigue nĩ wageithio, na nĩ ngwenda kũgeithia mami witũ in-law kũrĩa itũra rĩa Moro handũ hetagwo Turi, etagwo Mrs Njuguna kana nyina wa Shiko harĩa Turi. Koguo nĩ ndamũgeithia inyuothe na tũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra kĩo ũhoro ũyũ wa COVID-19 tondũ nĩ mabiũ wĩkuo, na tũthiĩ na mbere kwĩrora na kwĩmenyerera na kũmenyereranĩra arĩa angĩ. Na finally o ta ũrĩa njugaga, akorwo wĩna mũtu kilo 2 gwaku nyũmba ndũkawĩige tu ũguo nĩ ũndũ wa rũciũ, etha mũndũ ũtarĩ ũmũcĩre. Thĩna ũrĩa ũragaga andũ aingĩ mũno kana mũrimũ ũrĩa ũragaga andũ aingĩ biũ nĩ ng'aragu, na the only person ũngĩ solve thĩna wa ng'aragu nĩwe. We wĩna mũtu kilo 2, we wĩna mbembe gwaku, we wĩna mboco igĩte gwaku, tafadhali ndũkareke neighbor waku akue atarĩ na kĩndũ, mũhe kĩndũ. Thank you so much. Maina nĩ ngwendaga tondũ mũthenya nĩ mũthenya wa kwĩbarita rĩ, he rwĩmbo nyendete mũno rũthakĩrwo mũndũ ũraigua kũ give up rwĩtagwo never give up. Nĩ DJ nĩ njũĩ nĩ ũmũthĩ nĩ agũtwethera, atwethere rwĩmbo rũu never give up. Atĩ nĩ rwao? Nĩ rwa ngwĩciria nĩ rwa Mithi, nĩ cover by mũirĩtu ũgwĩtwo Mithi, ũinĩtwo nĩ mũini wa Tanzania wĩtagwo Harmonize. No ndenda athakĩrwo cover, mũndũ wothe ũraigua tangĩkua ngoro athakĩrwo rwĩmbo rũu tondũ nĩ kwĩbarita. Nĩ akĩigua na nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩ we ndagĩka itarĩ kũraihu. Thengio mũno nĩ tondũ wa gũka kwanyu na nĩ tondũ wa nderetio twakorwo tũgĩkĩgenia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio Kamau Gĩtarĩ wa Tumaini, na ũrakĩnjua youth leader mũno ũcio, nĩ ũrakiuga nĩ wakena mũno nĩ ndereti ya ũmũthĩ, na ũrakiuga nĩ kahinda ka mbeũ njĩthĩ, na ũgakiuga congratulations kwĩ mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ IG. Thengio mũno makĩria, ndikũhota gũthoma ndũmĩrĩri ici ciothe, no nĩ ndakena nĩ tondũ wa ũrĩa tũrathiĩ na mbere na twathiĩ na mbere na gũkenyitanĩra. No reke nyambe ngũririkanie na kiumagara atĩ Farmhold Ventures Limited nĩ kũreheire project njerũ ĩretwo Masinga Meadows Phase 2 na ĩrĩ kilomita 1 kuma barabara ya Rami. Project ĩno nĩ brot ya 50/100 na ĩrauma ciringi 100,000, na no wikie deposit ya 50,000 ici ingĩrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Discount nĩ ĩraheanwo kũrĩ andũ arĩa maragũra cash na arĩa maragũra megĩkundi. Nĩ mũgũnda wĩirigĩirwo wega na rugiri rwega, gũgekĩrwo thitima, koguo kwĩna maĩ, bara nĩ thondeke, makanitha makĩrĩ hau hakuhĩ nĩ tondũ ithuĩ mũno makĩria tũrĩ ya Kristiano, na wabici ciao wenda gũkorwo ũgĩkĩmenya maũndũ maingĩ makĩmegie na ũrĩa ũngĩmakinyĩra na ũrĩa mũgũthiĩ, nĩ tondũ matwaraga andũ o mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Jumamothi kwambĩrĩria thaa 2, gũtirĩ marĩhi, na wa gatagatĩ nĩ mũrũmbũiye. Macera kũrĩa Ruiru Town, Doctors Plaza, second floor, opposite Cooperative Bank, no mahurire thimũ kwĩtũkĩra 0704 55 44 33, 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33. Farmhold Ventures Limited,
guiding you to own Aranyena Farmhood Ventures Limited kurukigira project na kuruki we had ogeta muci nonsense yagio kare na nigetha nake DJ Sonny M akorwa gitunengereria rwa never give up Andreda akorwa gitunengereria na shiringi 150 kuria kwa paybill 570 account ni mwandike kiugo pata utume shiringi 100 wihotanire 150 paybill number 570 account ni mwandike kiugo pata besha ni 100 wihotanire 150 nonsense na shiringi 300 gikabuine giake tukihinga kiumia Sonny M tuthie kuri we nigetha akorwo agitucikacikithiria mwena uria tukorwo tugikiruthia ngatho cia mwanya nyitaniri waku nonsense akorwo akiorera mwaro ngatho cia mwanya asante sana